Mieri ĩrĩ rĩu kuma Macibũ atano manyitwo mĩgwate kaunti-inĩ ya Mandera. Rĩu nĩ marĩkĩtie kũrekererio kũringana na Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, ũrĩa ũtarĩirie atĩ marekereirio thutha wa gũkuruhania aikari na honge cia ũgitĩri. Chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts. As I announced before, that as a government we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community. Murkomen akiuga thayũ na kĩhoto kĩa Akenya no nginya gĩthingatwo na njĩra ya ũiganania gũtarĩ mũthutũkanio. And injustice anywhere is injustice everywhere. We are not going to allow extrajudicial processes to continue in the country. We must remain a country of law and order. Maya mokĩte rĩrĩ President eriga kwĩranĩra kũgacĩrithia ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na gũtigĩrĩra aikari marĩ na thayũ kũhĩtũkĩra aikari na honge cia ũgitĩri. We will involve leaders, we will involve citizens in making sure that they too take charge of the security of where they stay, of the security of their counties. Minister ũyũ arekereirie ndeto ĩno arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.